Gũkũ thutha ũgakumutha biũ na haha ũgakumutha. Warĩkia ũguo rĩ, ũgoka haha ũguo tũrũrigi tũtũ rĩ, ũtũhĩtũkĩrie haha matũ-inĩ maku nĩgetha kahote gũkunĩka maniũrũ na kanua. Ũcoke tũrũrigi tũtũ rĩ, ũgatũhatĩra matũ-inĩ maku. Tũkorwo tũkĩmahe mathabuni na tũto tũtũ ũrona haha thutha nĩgetha mahote gũkorwo na handũ hena maĩ maratherera, running water, nĩgetha mahote gwĩka hand washing wega, tũgacoka tũkamahe mathabuni na tũkamahe nose mask. Ona ta rĩu ũguo kũhingĩtwo ũguo no ũgũthiĩ ũgatũngana na mbeũ njĩthĩ marĩ o arĩu. Nĩ ingĩũria thirikari ya county ĩgerie gũkinyĩra nĩgetha irabu icio ihingwo nĩgetha andũ othe ma quarantine na nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũnina mũrimũ ũyũ. Tondũ thirikari ĩrerĩrĩra nĩ ithuĩ ĩrarĩrĩra, na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ũhoro ũcio wa gũcemania tũkanĩtio, na nĩkuo tũngĩonera ũgwati ũcio wa mũrimũ ũcio. Ũguo nĩ ingiuga thirikari nĩ ĩkĩte maũndũ mega, nĩ kaba mũrimũ ũyũ ũngĩgĩcoka ũthire na tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ, tũtegwĩtigĩra ũhoro wa mũrimũ kana kĩ.